riu kiria giturakarite ithuiri ni kiara giki tondu gikiria gutonya kuria tuikaraga thiini ni turaigua thina wa kiara giki giko ni hatari thiini wa mundu wothe tondu ona gwakwa nyumba ni njoyaga kihato ngahata mahuti maya ni maturakaritie biu tondu mahuti maya ni matukanu na indo nyingi ni mekire giko kiingi kiria ki thiini wa kiara giki riu giko kirahurunjwo biu we utariho utarayonera na maitho maku ni ati ona right now ngari ndingihitukira ho tondu nigakininitwo bara na ironically nio njira iria hi iratwara maofici ma DV na DU na magirigaca ona riria ngari irokaga kurogota abokeri ngari iyo nio marakoragwo mari anyinyi magoka makarogota kiara giki na gitingithira gikarogotwo gigatigara ona kanyumba kau karaitagwo mahuti karari oro kanini karaitagwo makayura magacoka makambiriria guitwo guku thi ni kieha kinene muno ni kuona ati wira ndurarutwo uria wagiriire na nindirerwo andu ni arwaru maiganona ni undu wa kiara giki uguo county government ya Nyandarua yuke itherie haha na kieherie andu aya nio mamathurire uguo no muhaka mamarutire wira ndamuthaitha atiriri ni tutaririo handu giko giki gitweherere hakuhi na thoko tondu no ku andu aguri aitu aria a biacara aria moka gutugurira no kuo magiukaga ona ori marikiguragira indoku tawa maria mokire magikirwo mekiritwo magatwara utheri opposite direction uria ungi wekiritwo CDF I think no athukire matawa maria maturehagira utheri nini tutire na tawa currently turarira na tawa we haha Club Eagles ukona thoko nuthu na hindi iria Club Eagles yahingwo tugakorwo thoko itu in total darkness nduma ihoire guku na nitukurora uhoro ucio wa tawa nie ta mami mwega ni nguhanga na njira ciakwa na nindirahoya na atongoria aria angi twi nao ona o mundu ahange na njira yake to make sure ati guku thiini thoko ni kwagia na utheri ni tukurehe tawa ungi kuu kana tugucie